Kũringana na ndari, makĩria ma agendi mirioni 2.4 nĩo makinyithirie magũrũ mao bũrũri-inĩ wa Kenya, na mbere nĩ nyongera ya gĩcunjĩ gĩa 14.6 harĩ igana ũkĩringithania na mwaka wa 2023 na gũthukĩra bũrũri ciringi birioni 452. Nĩ sekta ihinda-inĩ rĩrĩ ĩtureire Kenya mirioni 1.7 mawĩra, aruti a wĩra mĩkawa-inĩ makĩoya gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ arĩa magunĩkĩte. Mĩeke ĩno ĩkĩrĩkana ya kuongerereka sekta ĩno yathiĩ na mbere na gũkũra. Nĩ kumana na gũkũra gũkũ thirikari yũrĩtio kuongerera kĩgĩna kĩrĩa thukagĩra sekta ĩno na kũgacĩrithia rĩera rĩa ũteti bũrũri-inĩ. Amwe agendi makenagio nĩ thayũ na kũgacĩra gwa bũrũri ũrĩa mathiĩte kũgena. Anyiti itemi matongoretio nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa Amboseli mwena wa Thika maugĩte gũkũra gwa sekta ĩno kũrabatara aruti a wĩra makĩria. Ũyũ arĩ mweke mwega wa arĩa maranyotera mawĩra gwĩka kothi ikuruhaine na sekta ĩno. Sekta ya ũgendi nĩ sekta ya kwĩrahĩrwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ ona thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mangĩ, tondũ nĩ sekta ĩkoretwo ĩgĩkũra na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa ũgendi ũrĩa ũkoretwo ũkĩongerereka thĩinĩ wa mabũrũri ngũrani ngũrani. Kothi ĩno ngĩka nĩ njega tondũ ndũngĩhũta na maũndũ maingĩ marĩa tũrona na Kenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, kwĩna chances cia kwandĩkwa na ũngĩrora ta currently nĩ ũndũ wa matches iria irathiĩ na mbere, andũ nĩ maroka aingĩ na ageni aingĩ marauma nja wa bũrũri ũgakora nĩ kũiyũrĩte mahoteli mena andũ aingĩ na nĩ kũrendekana andũ mangĩruga na andũ mangĩ serve. Arutwo matiganĩte arĩa makoretwo magĩthomera ũrugi na ũgendi maugĩte marĩ na mwĩhoko wa kũrĩkia mathomo monete mawĩra kana mambĩrĩirie mao, amu ũgĩ ũrĩa maheagwo no wa kũmateithia gũtuĩka andĩkani gũkĩra andĩkwo. This is an industry that is fast growing worldwide because of the hotels that we have here in Kenya. We have also our tourism attractions, that is the animals, and especially if we are looking right now at Masai Mara, we have our attraction that is attracting tourists all over. So hospitality and tourism come together and merge together because these tourists, they will need a place to stay, and that's where hotels, airlines, and also resorts and other hotels and other accommodation areas thrive. That we are anticipating as a country, and we are seen as a country that this is an industry that can actually bring revenue to the hotel. Ningependa kuwashauri wanafunzi wako huko nje wanaweza join like the course because it has more job opportunities. We have tourism, we have hospitality, and also you can do many jobs, like you can even employ yourselves, you can even work outside the country, like exploring the world, what it has. You can even be tour guides just to welcome the guests. Bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkĩhũrĩrwo ndebe ta bũrũri ũrĩa mwagĩrĩru makĩria guoka nĩ ũgendi. Thirikari ĩkĩũrio gũtigĩrĩra rĩera rĩa ũteti na ũthii wa na mbere no wa gucĩrĩria agendi makĩria bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.